Tiga kuganya witi tuara naga nambea Dire nyamu na kewa ngare timbea Dire tore ando isio te nyamu siagiraka Meri koto naga nenguendete Iwe newe irio siakwa siangoro Inde nawe dire ondo kenyendaga Inde nawe dire ondo kenyendaga Buena wambui Tegwatera menyire wakone ojuo Kando wambuya nyana koishere Kando wambuya nyana kakimurega Maga maga chiake dike hota Ina wendo siwa kege tikia Ono kitiga ndingeria nake Ono kitiga ndingeria nake Tambe to tiye isiza wamboi Ole bisaya kwa tena wangale Ole bisaya kwa tena wangale Ole bisaya kwa tena wangale Modera neke ikena hari wakale Modera neke ikena hari wakale No asabio Timoda kakole we Gai Oja bien Rakazwa jama Nitemo Asa no kinya ndete tere kwe mo verified we ru renda kugathiriria kumukira Etambeto ishesha wamboi Ore bisa yakwa tuna wangali Kutere neke ingena hari wakali Mangari timuna kakoliwe Enike timuna mugo kira ekete video Buena kuna kaukweli Ondo kitiga digeria nake Ondo kitiga digeria nake Ndio nake su na uiganire ukenere ukenaga no sajamuke ukahure kisingore horere merikire ndenie ngonoge kanewe irio ciakwa cia ngoro indi nawe ndirĩ ũndũ ũngĩnyendaga indi nawe ndirĩ ũndũ ũngĩnyendaga Macio manire na uiganire ukenere ukenaga ngajamuke ukahure kisingore horere ironi endenie ngononge iwe newe irio ciakwa cia ngoro indi nawe ndirĩ ũndũ ũngĩnyendaga indi nawe ndirĩ ũndũ ũngĩnyendaga Imagine mwalimu ũrĩa wathomithirie gĩthũngũ auga ndirĩ mũũgĩ niĩ ndũrĩ mũthaka ndirĩ mũthaka niĩ kugathĩrĩrie nĩkĩ geria njigue na no ũrĩhĩkĩthwo Ngai nĩngĩcokerio school fees
office nie. Tiga vigue. Tiga kuhituka otangeithĩtie ndũgamĩte nĩwe ngwetereire nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani. Cira oneta ndĩ mũndũ wa kũnyita mĩgwate tinĩ mũru nĩ wendo nĩguonete maingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira nĩguonete maingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira. Nanga kumenyithia twĩ live kũrĩa gwa Kameme FM official fan page. Kuhituka ũtangeithĩtie ndũgamĩte nĩwe ngwetereire gũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani gũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Baba Njao na Wanyoike mechanic wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Cira oneta ndĩ mũndũ wa kũnyita mĩgwate tinĩ mũru nĩ wendo nĩguonaga kaingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na ciũria nĩguonaga kaingĩ ũyũka Kameme naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na ciũria. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Honorable Sarafina Kinyanjui nganjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno kuma kũrĩa Darugu Ward Kalato. Airĩtu kawanyoi ĩna ngobu wanjendire kĩahinya ngĩremwo gwĩtirĩrĩria wanyitire njohero wĩũgũra ngĩona etia maitho kairĩtu torenda gũkua wanyitire njohero wĩũgũra ngĩona etia maitho kairĩtu torenda gũkua ndekia guoko tu ndarĩ gĩnyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kĩmĩrĩra tigana ngoro-inĩ yakwa ndekia guoko tu ndarĩ kairĩtu narĩ ngĩinũke. Wĩhitie rĩa ĩhumbaga rũa rwa ng'ondu na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩo kĩnyamũguĩ waku ũtukũ ndaũcokirie notu na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩo kĩnyamũguĩ waku ũtukũ ndaũcokirie notukũ ndekia guoko tu ndarĩ gĩnyinũke nĩ gũtukire notukũ ndũgĩtumagwo kĩmĩrĩra tigana ngoro-inĩ yakwa ndekia guoko tu ndarĩ kairĩtu narĩ ngĩinũke. Endonaguo nĩ bani ohanagia andũ erĩ matoine ta gĩkwa na mũkũngũ gĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ oimaga cukuru gĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ oimaga cukuru ndekia guoko tu ndarĩ gĩnyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kĩmĩrĩra tigana ngoro-inĩ yakwa ndekia guoko tu ndarĩ kairĩtu na kĩinũka.
Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ ũguo nĩguo kũhana na ngatho cia mwanya gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria o kũrĩ guothe ũratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya. Asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis Kariuki, namba yaku yambĩrĩirie na 0727 ĩkarigia na 160 nĩ wamũkĩra bonus ya ciringi 30,000 nĩ ũndũ wa kũingĩra harĩa *710# wacagũra gathondũku kamwe na nĩ wagũthũka ho maita maigana ũna. Dennis Kariuki, congratulations, nĩ wamũkĩra ka bonus ka 30k. Onawe mũthikĩrĩria tengera harĩa *710# ucagũre gathandũkũ kamwe nĩko kena ũhotani waku, nĩko kena mbeca ciaku, ũguo gũthũka hau wonekana nĩ gũkĩona kĩndũ na East ĩno. Na ngumenyithia twĩ kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Gũthũka kuone mwago iko itikaire tukarĩa kega karagĩrio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia, wanake akorwo ndũrĩ ona teni, ũhoro wa nogo thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ, tiga kũnoga ũkiuga I love you, ũhoro wa nogo ũthiĩ ũgakome. Mbeca gatũkũ no citũme wĩcirie umo, mbeca baũrũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. ũgũrũke uchizi umo nĩ caitũ. Ũnding'ũ aramenwo nĩ burora, mũndũ nĩ aramenya atĩ ndarĩ na mbia, arageria kũmũherera akaruga na igũrũ toyũ arũmwo neto nĩbu agatengera, tondũ nĩoĩ kioko arĩ na mbia cia kũgũra kĩnanda. Mbeca gatũngũ no citũme wĩcirie umo, mbeca mũcendo no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. Tondũ nĩ aramenya atĩ ndarĩ na mbia, arageria kũmũherera akaruga na igũrũ toyũ warũmũ netwo nĩ mũcendo agateng'era, tondũ nĩ mũcendo ena tũthendi. Mbeca kamwana no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. Mbeca mũthuri no citũme wĩcirie umo nĩ mbeca mũtumia no citũme wĩcirie umo. Mbeca wakari no citũme wĩcirie umo nĩ. Mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Eric Kamau. Na tũkiuga mbeca no citũmwe umwone kĩrĩa rĩ, ona wĩna bonus ya ciringi 30,000. Namba yaku yambĩrĩirie na 0718 ĩkarigia na 411 nĩ ũndũ wa kũingĩra harĩ *710# wacagũra tũthandũkũ na gũthiĩ maita maingĩ o ũrĩa kwahotekeka. Amothe ndiratanya he mũndũ ũrĩingĩra hau ehotanĩre ciringi 300,000. Ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku *710# ucagũre gathandũkũ kamwe hau na no ciringi 50 peke yake. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Waithaka Chairman. Esther Dadhi Rastagal, asante sana. Yesiacha kana mũraigua kũrĩa Nyeri, tupatane jioni pale Nomads Lodge and Grill.
As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Pesa siyokire na mundu gwitoka ise. Pesa siyokire na mundu gwitoka ise ria gitia. Gitia pesa siyake arata. Gitia pesa siyake arata. Karata ke inde mwere. Pesa itano karata ke inde mwere. Polisi akora anagio na mutumia. Polisi akora anagio na mutumia. Pesa siana to mainge mamenana. Pesa siana to mainge mamenana. Ugoine kuraguriro. Age mathiaga ugoine kuraguriro. Agetia mesa na ngukwa kiraguriro. Agetia mesa na ngukwa kiraguriro. Asoka kero inokene akona mesa. Asoka kero inokene akona mesa. Siokire guthukia ciumbe cia Ngai. Siokire guthukia ciumbe cia Ngai. Taketerei wega wathe ukirimu. Ona wasiaga arata ngwire ni uru. Na ona wage arata ngwire ni uru. Ni ciake ciokire guthukia thi. Ni ciake ciokire guthukia thi. Oh yes, mitambo-ini ya Kameme kayukamwe ngatho cia mwanya nĩũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana ona inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014, ona inyuĩ mũrerorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Asante sana. Kayuka mweke Kameme, kayuka mweke Kameme. Igano ni mwega tuko mwa Kameme. Sesenito Kameme, loco batiragia Kameme. Igano ni mwega tuko mwa Kameme. Kameme Weekender.
Sunday no yukite tariki 31 mweri-ini uyu turi Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ugeni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town thiini wa healing service ni muthenya wa kuhoera arwaru angikorwo uri muroru kana wina murwaru family-ini mirimu itahonagwo maonje na menyamariko itarathira guikirio maroho moru marogi na araguri ukana family yaku wandikite mari ungienda makahoerwo na oho ni tukahakwo maguta ma uhonio Jeremia 33 muhari wa gatandatu no riri ningahoni itura riri hamwe na andu ario na ndimacokerio gima wa mwiri ningamahe thayu muingi na ugitiri ni thiini wa healing service Sunday no yukite mweri 31 kuma thaa 2 cia rucini kanitha-ini wa CFF Kiambu Town ni kungethera poster thutha wa KK Towers thiini wa Megatel inyuothe muri anyiti ugeni Kameme Weekender Kameme Kayokabo igenda Kameme TV Jumamothi no turakurehera mugithi wa WRC Korea Heritage Resort Naivasha mugithi wa WRC okarubione Waithaka wa Jane Joyce Wamama Tony Young na Garoya Junior Juma mweri ithatu muthenya ucio ndukariganira Japanendo iria yanyendire maoro atikire kanitha Filipi ega ndawari tutirithanĩtie Special appearance ya Baby Top Chef Gathemba Koni wa Voita Gathaya Dennis Gatoye wa Mbogwe Men Mansaimo na Kata Koigera WRC Mogithi no matano majomo regular na VIP ni 1,000 shillings Neza ithano na ndagika 53 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia muingi ati ni irathamia mitambo ya marihi kuma *419# okinya *476# marihi maya ni ma parking thoko igoti ria kware na ithinjiro kuriha hihinya *476# ucoke urumirira makinya oho muingi ni uramenyithio ati kwina paybill jeru niyo 4162022 Governor Dr. Kimani wa Matangi ni arakuroboia Kotari matu emukoro nduri matu ndungithiguite ni haro ria kuraga ta ya gikombe riurora mwiri waku kuironda koi mwenda wakwa mwenda wakoi enda thayu tambothie kwanju nigetha mwendwa amenjikirie marakara taiguaga ndakwĩrĩcera rĩa ũtukũ nĩ rĩa tũirĩtu kaĩ ũtaiganĩtie ra tũkĩhikania nĩkĩ kĩgũthiaga gwe tũtarĩ na kĩo kũi mwenda wakwa mwenda wakũi wenda thayũ tambothie kwanju nĩgetha mwendwa ndamenjikĩrie marakara Ekirore wone niwanyagithirie bata kuria ndutothe niumenetwo ngameno nginyane ndwothe niumenetwo ngameno nginyane ndwothe ui mwenda wakwa mwenda wakui wenda thayu tambothie kwanju nigetha mwendwa nambenjikirie marakara kotari matu ya mukoro nduri matu ndungithiguite ni haro ria kuraga ta ya gikombe riurora mwiri waku uironda koi mwenda wakwa mwenda wakoi eta thayu tambothie kwanju nigetha mwendwa amenjikirie marakara
tondo kondo Koi eji tondo kondo Kayo teganetiera toke hikania Neke kugothiaga gwetha tari na kĩo Neke kugothiaga gwetha tari na kĩo Koi mwenda wakwa mwenda wakwa Iwenda ta utambothie kwanyu Nigetha mwendwa Ambe ndikĩrie marakara Nigetha mwendwa Ambe ndikĩrie marakara O mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mwingi na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngakũmenyithia live kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official fan page gũthuka kuona ũrĩa maũndũ makĩhana mwena ũyũ mũndũ gwĩtwo John Ngugi namba yaku yambĩrĩirie na 0726 ĩkarĩkĩrĩria na 597 iko bonus ya ciringi 30,000 nĩ ũndũ wa kũingĩra harĩ *710# na gucagura gathandũkũ kamwe ndakwĩra ũrathi harĩa *710# ũgũkora tũthandũkũ tũtandatũ hau ũthure kamwe nĩko kena mbeca ciaku na waga kũhotana namba yaku ĩkandĩkithio thĩinĩ wa draw wakĩheana bonus rĩ wahota gũkorwo nĩ ũgũcagũrwo Easter yaku ĩkorwo ĩkwagĩrĩire. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Waithaka Chairman kuma kũrĩa Ndũnyũ Njerũ kamenyithia Ndũnyũ Njerũ nduthi ciothe ciĩ Kameme. Thank you so much. Onawe Jerry wa Gathuri nĩ ndakuona na mũndũ gwĩtwo Joan Chikegwa Mama Taraji asante sana. Atambia ona nikithie ngiaragiria nikio ngonda thukirio nĩ mwenda wakwa mumbi kwao nĩ Nyĩrĩ ũkendana nake nĩtwarĩte ikeno Nyĩrĩ kiuga nyine wenda wakwa mumbi kũigua ngĩina gĩkaya ndamũrora akĩnyunĩra ritho na niĩ ngĩmunĩra kĩigua ta nĩka ta wathecwo na kahiũ nĩ wendo. Mobine wako ona kiura ya marume kana yurete ya ndumo mitinge motirika ona inge hako kana njakere ikombe rĩa mesa gwa kwanja kana itira riũke aige bataithio nĩ mũmbi angũrana anitambua mũmbi ewe ni wangu angũrana anitambua mũmbi ewe ni wangu. Twathiĩte gũcera na kagwitũ kĩrĩa-inĩ ngĩigua makanga makĩũrania kana ũcio nĩwe mbairwo ĩwagwa na ndege athuri na atumia nao meranage twathiĩte gũcera na kagwitũ kĩrĩa-inĩ ngĩigua makanga makĩũrania kana ũcio nĩwe Kamwana ĩwagwa na ndege ciana ciũranagie ĩwe nĩ wona Kamwana athuri na atumia nao meranage kweria nake magatwo nĩ oro nĩkwanĩrĩra mũnake ũrĩ matwaigue tondũ nĩ njũĩ mũrĩa hiũ mũtiendaga kuona mũndũ enyitĩire kahĩndĩ agĩthũgũ na agũthaka na ũyũ manderwo ndĩ mũndũ mũgĩ no tũtiganĩire ikenero gĩkana iherero.
Nyina twarĩte ikeno Nyĩrĩ ngiuga nyine wega wakwa mũmbi kũigua ngĩina gĩkaya ngĩndamũrora akĩnyunĩra ritho na niĩ ngĩmunĩra ngĩigua ta ũyũ wainĩnĩka ta ũyũ wathecwo na kahiũ kĩma nĩ wendo. Twathiĩte gũcera na kegwitũ kĩrĩa-inĩ ngĩigua makanga makĩũrania kana cio nĩwe mbaĩro ngĩwagwa na ndege ciana ciũranagia nĩ wona mbaĩro athuri na atumia nago meranage kweria nake imagacwo nĩ ũhoro. Mũmbi-inĩ wakwa ona ngiura ya marurume kana yurete ĩrĩa ya nduhu mũmbi ndingĩmũtirika ngĩkona ingĩhakwo kana njekĩre ikũmbĩ rĩa mbeca gwakwa nja kana itira riũke aiga batairio nĩ mũmbi angũrana anitambua mũmbi ewe ni wangu angũrana anitambua mũmbi. Asante mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Thengio mũno Joanshi Kĩgwa ũkanjĩra ngũgeithĩrie Damaris Wangari Kĩgwa kana Mama Mso. Asante sana Wajiko, asante sana kuma Kuria kaunti ya Kiambu ũkanjĩra wĩ mitambo-inĩ mũno na ngũmenyithia ndĩna mbeca ciaku waingĩra harĩa thĩinĩ wa star 710 hash kana star 710 hash ucagũre gathandũkũ kamwe thĩinĩ wa tũthandũkũ tũu twĩ hau. Easter yaku ĩkwagĩrĩre. Mama totoia siwezi kuwa na mugeni akule matoke yote. Mama yeah. No ũngĩgarũra kamera ĩno no tiga kioko ĩkĩrĩire muone andũ me haha andũ nĩ rwĩmbo magaga. Ndacokera hau. Mama totoia siwezi kuwa na mugeni akule matoke yote. Mama yeah. Ũyũ nĩ akũruta andũ wega-inĩ. Kamwigi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Mbũngũwe Men na mũthekie ngei thinacara nginya thaa 4. Karĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Vaile Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najimaga hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani. Homũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayuka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Easter form the Safari Rally. Mark your calendars and plan your route for the WRC Safari Rally 2024 from the 28th to the 31st of March in Naivasha. 28th, all action is in Kasarani at the Super Special Stage. From 29th to the 31st March, witness the action-packed spectator stages from Kedong Ranch, Soisambu 2 and the Epic Hells Gate respectively. Join the rally, free entry at every spectator stage. For more info, visit www.safarirally.ke. Easter na Rally. Igo kenete ũgĩthikĩrĩria
Yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ, welcome back. Na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtua Kameme Kayuka mũingĩ ceceni number 1. Ninyi tagwo Mr. P. Anitagwa Ngere wa Macharia. Na ningetwo Kamwana wa jini ni riu sasa. Na tugire Easter edition. Tugikũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. By the way, wona twacokari. No nyambe ndimurigithĩrie nyĩmbo njega cigana ona cia gũcerekera kũriũka kwa Jehova. Kwa Jesus Christ. One kwa Jesus Christ. Angalia mwalimu wanyu. Na nĩ ũraikara ũgĩcokagira kaũndũ kau. Ndirĩ na ũru no kũria. Kamwana is a very good teacher. Yeah, kwanza ndari wa Sunday school. Teacher always a teacher. Yeah. Yes. Daruwe nda gũtua nĩ mũno Biblia. Guka wa Jesu no. Akamatiarĩ. Nĩ marĩ. Etagwatia. By the way, guka nĩ baba Ngai arĩ baba. Ati guka wao rĩ. No, by the way anga eho. Angĩkorwo baba Jesu no kũringana na maũthĩ ma gũkũ thĩ humanitarian way rĩ. Baba Jesu no ne Yusufu githe ndari na ithe ucio tiwe guka basi niki no kana ndakere mwalimu wa Sunday school no guka wa Jesu ni baba wa Yusufu ni kai we guka baba anyu nani ndake mui na huruka rĩu andũ guka wa Jesu tondu ari kuo indi Mũndũ wĩtwo Mũthoni wa Wanja tũtanjĩra nĩ amekũ. Mũthoni nĩ ũratũtwara kũrĩa mwena wa Facebook live ke twĩra nĩ amekũ. Ndĩre yo. Nĩ ndona mũndũ wĩtwo Nelius Clinton, nĩ ndona Anne wa Ngari Hambo, mũndũ wĩtwo Mwaniki wa Dania kũiga nyatho na twĩkuo mũno. Waithira Miriana kũiga baba wa Jesu nĩ Juthufu we auga guka. Ndona mũndũ wĩtwo Njũgũna wa Ndũng'wa kũiga Gatũkũyũ ndani. Elsie Wells akũiga Njiro represented. Ndona mũndũ wĩtwo Kimani Kim, nĩ ndona mũndũ wĩtwo Ben Kuria top secret, na mũndũ wĩtwo Mũritũ wa Njũgũna, Mũngai Peter, Pretty Esther, nĩ ndona mũndũ wĩtwo Julie Mwangi, mũndũ wĩtwo Grace wa Naivasha, na mũndũ wĩtwo Mũnene Duncan. Nayo othe mekuria mwena wa Kameme FM official thini wa Facebook kabisa. Yes. Igwe mũndũ wĩtwo Ndũng'wa wa Nyambura Frapa ũrĩa araiga arauga atĩa Geithia wa Ngarĩ mũno piu nĩ Ndũng'wa wa Nyambura Frapa ndageithĩka. Rĩu nona Mũthoni nĩ ageithania eterera wone nĩ cigũka bas. Oi boy child ocio na ndangĩakendĩka geithia wa Ngarĩ afu ekire square d nyingĩ au igũrũ kana mathandi macio mekĩragwo mathabu metagwo atĩa kũrakĩringana na mwarimu wake ngũkĩmenya ni ate piu kana endless. Ona Alex yoragwo ngĩandĩkire endless. Alex na mĩario ngĩcogera ngũĩ no Alex niki uralo ndukatinie wae wa Ngarĩ ungiona Ngarĩ uria areka wae haha ni ajia gwĩcuca ni ajia gwĩcuca na agĩcucaga rĩ maũndũ ma nĩ magĩũkaga once in a lifetime. Rĩu ũrauga ma enjoy na Easter magu mathio time Palo kaiti akiri. Nĩguo Jesu agũkĩriũka ngoro-inĩ yakwa wega. Ũriũkanie nake. Ni tũriũkanie nake nĩgetha ona tũmaũndũ tũrĩa ndĩragĩka tene. Nĩ kahonoka he tũmaũndũ ũrekaga he tũhe ũhoro. Ũboranagĩra imehia manyu. Gũcererwo kũingĩra wĩra. Gũcererwo gũkĩnda njuĩrĩ. Rĩu ndĩroha tene. No gita wa nĩ ndĩrae na stingy boyfriend nĩ arendete mũno natural hair. Kimani no acambio. Koguo rĩu no ũngĩkĩona rĩu wĩnjohete nĩ ũguo wakĩmenya rĩu wacambio radio-inĩ Kenya yothe. Rĩu twĩ sawa. Mwĩcete. Twĩcete. Okay. Idia kwĩra Mwaniki wa Dania. Geithia Mũthoni piu. Ona MG wa sounds rĩ MG sounds arauga atĩrĩrĩ ona ni ngĩthĩrio kaĩtu kau kagithio nĩ andũ othe. Nĩguo njĩra no kĩũria nĩ rĩrĩ tondũ acio othe marageithania nĩ we ũrenda ngeithi cia boy child ciake. Kamwana no ageithio nĩ cuhe wa magi. Thengio Mwathani thengio Ngai ndĩmũririkane Ngai nĩ mwega tondũ yariguo tena nĩguo nyinire rĩ
O twacokaga ithia wa Ngai. O twacokaga ithia wa Ngai. Ageithio nĩ cuhĩ wa magi. Bas, thank you. Asante sana. Usidagirwo nginya kugura thubu. Nake kama wacha pora uri atiriri. Kai wa Ngai ari mũkũrinũ. Ona kindu ndekite ri ni guikarania muno na Kamwana guthomithio ni mũkũrinũ na guthomithio bado ni mũkũrinũ actually andatigetie hani njohwo kiremba. By the way, amuthomithagia na akamuhunjia ni ndaunjagiria ni kwanjereke ngwire Paulo tutanambia kirathi nderaga arutwo ambai muhinge maitho tuhoe mundu wothe na ngobia akaruta kaigathi of course kiremba tutikirutaga ndwe no tutirutaga ko ndamera amenya aruta ngobia live ona ageke ndo tikere bado eno no ya design ne mona gacwire kauri tikega Riu Kamwana tono ugithia kanitha ri riu ona waruta kiremba no uthia kangorino ni thia tika ngorino ni akorino no kanitha wa no amenya ni tukua gacuguma kuri undu ngiaria ati aya ne kuri punishment kanitha wa akorino in bus thank you very important no dia komera riu sasa ni ndaba koga mahali atutanambia kigoco ndaroga mogua kamera riu sasa makamia nikio na githungu ugire ni on the spot on the spot kai muthidi na makamenya riri ni ndia kigoco na ndarikia maikara thi ndayo uira ni njiragwo tainira mu verified ya muhunjaga giruta uira ngai akanjira thi muhunjia wa gwitũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ etagwo pastor o pastor etagwo rĩrĩ etagwo pastor Jakubu etagwo pastor Jakubu nĩ oĩ wega maũndũ ma mũndũ ĩra mũndũ namo ma Ngai wĩre Ngai rĩu koguo niĩ ndarugama ngiruta uira nĩ njĩragwo wega ta wega Kamwana abawinire mu verified waku kamera rĩu sasa na githungu nĩ on the spot kabisa rĩu tugakorwo tukiambĩrĩria kigoco na kwenda weke ati tutue twi kanitha hanini uhane rĩu nĩ tweta Kamwana wa Jeni aturutire wĩira nĩ kiumia mwathani agoco kanitha mwathani agoco rĩngĩ rĩu sasa na githungu on the spot andu othe nĩ marũga beto-inĩ rĩu makarũgama ngoya ndarama nĩ mũũri kana karingaringa tugakenjia rĩu ũkĩine tukaina tũikara thĩ hĩndĩ ya ũira rĩ no nginya ndĩheo rĩu either magacagũra rũmwe ndingĩheo igĩrĩ tondũ nĩ ngũkĩraihia service ngerwo inera mu verified tondũ Flora nĩ ũira mũthiru inera mu verified tondũ Flora nĩ ũira mũthiru na tondũ tũtitũraga kwa ngoma nĩ tũmire rĩ rĩu ngakinĩra mu verified na bishop agatekera abisa udale thena eto ajira ni pastor etagwo pastor Jakubu tukinyie horo cio hau no ageithio nĩ rĩrĩ Honorable Sarafina Kinyanjui kuma kũrĩa Darugo ward ũcio nĩ anjĩra Kĩndũga mena boy child ngeithĩria Kamwana wa Jeni mũririkane na nĩ mwagithio nĩ kĩrĩma thũgũnũi rĩ gũkũ auga gũkũ mĩtandao-inĩ nenda nĩ kwari na mũndũ gwĩtwo Ben Kariuki nĩ jeci hea kawĩra mũno kũrĩa ũguo kũndũ gwĩtagwo Tent Lodge mwena wa Nyĩrĩ ngamĩcokeria ngatho mũno na kĩanjĩra mĩtambo-inĩ sana mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Joram kuma Gĩkomba akanjĩra geithĩka mũno na ũgĩthiĩ andũ acio othe me studio mwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Wanjama Ambrose no nĩ jeci ya kũrĩa gwitũ jeci ĩno nĩyo yokaga akĩnjĩra rĩu sasa twende kazi tũgagĩthiĩ wĩra mũndũ ũgwĩtwo Sami Sabina naende na Sami wa Binasa onake arĩ gũkũ Sami wa Binasa ũreta Sabina gwĩtĩte Sabina Ngai Sami wa Binasa no ndarĩ kũndũ kũnene angĩndwarai tondũ mũndũ ũrutaga kĩndũ no twĩtigagĩra mũno Nairobi ĩno ta rĩu ingĩthũkia rĩtwa rĩa andũ rwa Syrian hau nĩ horu njũĩndithio na kĩndũ next na Maina Two Bros nĩ wa thĩna rĩu no nginya wikare ũkĩroraga andũ na Maina Two Bros ageithĩke sana arĩ na nĩ mwagĩthi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tawara wa Gĩkũni akanjĩra matatũ ya Giwa Sacco KAG 347G ĩhingũrĩirwo Kameme na ndere nĩ Ezara na konda nĩ Nderitu na makĩgeithĩke mũno makĩria Shiro wa Kubwasit ndamuona kuma kũrĩa Olive Business Center Naivasha present muthoni ndũgĩtambũre andũ erĩ atatũ kuu live
no mera twi live muthikiriria wa Kameme Kayuka mwingi twi live mwena Kameme FM official thini wa Facebook na ndona mundu gwetwo DJ Hernandez na mundu gwetwo Joyce Kims na Dexter wa Jane na ndona na Dexter wa Jane na aja ya guka wa Jesu akoigeta gwoja kufu from Matthew chapter 1 haya okay ndona mundu gwetwo witu jakufu sio idia kwa muje jakufu kai muje witu oria araria riri tutirari horo wa pastor wanyu ni hare tukuritie riri guka wa Jesu ndona mundu gwetwo Kimu wa bebe ndu awira ngakero sad na mundu mugi wa matunda wa Zimmerman na mundu gwetwo Brian mtetezi HSC ni ndona mundu gwetwo wa mudia kumado hakatari ni ndona mundu gwetwo ni heartbreaker na akageithia Kamwana na ni ndona mundu gwetwo Jerry wa Mwangi akaiga shout out to Mushedo na Kioko na ndona mundu gwetwo Kimu wa bebe Kayole Kona mundu gwetwo Eric Music na mundu gwetwo wa mwisho ni Bob Bramala Kalta Bom akwendero me kareri kiki na rege kinuthia okimutumira via mpesa niguo ngimenya na ndina muhotani nigukwirite muthikirie tengere hari #710# ukorwo gicagura gathanduku kamwe ukorwo wi mbeca-ini Easter yaku ikorwo ikwagiriire ndina muhotani aretwo Mary Wangu Kiarie katuigue ahotanaki hello kwero atia ninjitagwo Faru producer kuma gwa Kameme Kayuka mwingi hello njitagwo Paul producer kuma gwa Kameme na gitumi gia kuhurira ri lero ni gutengerete hari #710# ni gutengerete na wacagura gathanduku kamwe ni njagurire gathanduku namba 5 na ndari 78 shiringi 78,000 magai congratulations thank you muno asante sana icio ni mbia ciaku ni undu wa kuguthuka hari #710# thank you muno na Kameme ture amen asante sana na muthikiriria ugu niguo kuhana Easter yaku ndukareke ikumire tengera haria #710# ukorwo ukiigirira nigetha ukorwo ukihetukana kindu hena 300 na iguo ciana 78 hena 94 hena 90 kuringana niki waigirira uku ni gwa Kameme Nigukwigwatire passport ya mitheko itarathira na ikino thiini wa Star Times Easter ino solulu nikurihira niguo wambatire ikiro twina mithako ya ciana nene ona nini mathako magukenia na movies chegataki telenovela cia wendo documentaries thinema cia reality na iria ithondekeirwo oguku bururi-ini nimekuwa so overjoyed mpaka I actually forgot what I wanted to say rihira package iri thiini wayo na wambatire wikiro hari iwengi hari mweri umwe wikenere na family download Star Times on app no shaja muno makiria mathaa mothe handu hothe Star Times enjoy digital life Kameme Kayuka mwingi na Kameme TV Juma mothie no turakurehera mugithi wa WRC Korea Heritage Resort Naivasha mugithi wa WRC ukarubione wa ithaka wa Jane Joyce Wamama Tony Young na Garoya Junior Juma mweri thatu muthenya ucio ndukariganira Japanire no iria yanyendire Maoro atikire kanitha Filipi Pega tawari tutiriranithie Special appearance ya Baby Top Chef Gazemba Koni wa Voita Gazaya Dennis Gatoye wa Mbogwe Men Mansaimo na Kata Koigera WRC Mogithi no matano majomo regular na VIP ni 1,000 shillings Neza vita na ndagika 21 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kamwana Matangi ni kumenyithia ene broti aria matarihite marihi ma tiri na ng'undu ati ni maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya mwisho wa mweri wa gatatu
nigetha urekerwo ndosho eno ene broti no nginya marihi ma ng'undu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho. Marihi ni kugerera bank account ya sub county kana kugerera county government pay bill neyo 868222. Ohoro makiria no hure hotline 0103 000 888. Kameme kayukamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabit Kameme 92.3 FM Kameme kayo kamoinge kabisa mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Thank you so much ni undu wa guthii na mbere na gututhikiriria nie ngetwo Mr P Tewagari wa Macharia. Kamwana wa Jane ndikirigane iro ngai no ageithio ni Irene Roko onie aroria kai Kamwana hingukire onie ati na niguo ari muhoreri nie no ai no anga tutacemania kona mbaya die ndatuika muhoreri koguo na riria wari na kiria ni kwaringane kuhorera kuriku kwaringana yes reke ndia gutenderia muno ucio rire ukinye hau ni mwageithio ni Kanja Biruth agitheka sana kanjira mitambo-ini muno muthoni tambura andu eri atatu ku Facebook nigetha tucoke rwimbo-ini atana matambura ri engineer Tash ndakuona araiga mso salimika ngai ndetika nginya haria ha mso iko ndari gwatiriri kai kurathi atia mucendo ndikehingukire what is happening ndikehingukire atiriri mundu wetagwo riri Kogi Investor rauga atiriri niko tuned sana from Gatundu ngeithĩria my mom etagwo nyina wa Kogi kuma Gatundu South Modoro akiwa githakirwo mu verified na no nginya githakirwo Mr Kogi verified ndo ageithia dadu wanyu dadu witu ageithike muno Mr Wanyuiki head teacher wa haria wa Ndohi Primary School egusia ma kuhigaga thukuru we atiriri we baba nyo tuire head teacher ndari alitaya apotige atoigana headmaster wako wakoria wa Ndohi Primary School Wandohi ona thina ni riri gukorwo head teacher macio kuma cio mothe na die ndamenya ndu wamenya ndamenya na murata waku ni ndamenya riri madi ndame kwaria ma no ni tuko tuiguanite muno ndwi ona mwana wa mwalimu toto wa mwalimu na msikue mnawauliza walimu wa math hapa ni wapi sisi kama watoto wao we are not happy ni mukwiri hena mundu uracogera ngui aretwo Brian Mtetezi arauga atia ati Kamwanare wa kiremba kia kwa Johana haja tigano horo ucio ni mwageithio ni Arab Mwas thank you Paulo ni mwageithio ni John Arab Mwas ateroria riri ati babanyu ni head teacher wa thukuru iriku ni Arab Mwas uroria Wandohi Primary School Wandohi gwiciria ni amuwe no ndoi ni baba wanyu mundu gwitwo passenger ri aretiera wa Su wa Home na Hadijera wa Subu all right ni rugukanirwo on the spot na verified rwetirio muno by the way riu sasa ni tukuruthaka na urio kugete marafane ku marafa mokugete ekuria ekire hakuhe boda ya Uganda hari mawiteithie you cannot think so small why osenja bani munyire wa waya ateke ozeni munyire wa waya no kinya mako na mawiteithie yani munyire kundu kunene uthiete no witeithie Thika Road nduke ngucerie ukana hocerie naigua mundu gwitwo Vijika Ongaro ri raiga atira Kamwana wa Jane oke sapa hwaini atanathie mugithi we na Vijika Ongaro menye ni mukiria aya ni mutharutia riu au ni ukiria sapa mutharutia na muini ukiria sapa imurangire we okuaga ngita itinge kinyanda we akuaga muto ona itinge kinyanda chidri itinge kinyanda riu koguo ekoguo we thie sapa we ndureke ndiarie nego igeria kanamba une namba yake ya Vijika Ongaro nigetha riri twambe twike transaction na gukuguo atire transaction ne ungumania ndiramenya urenda mubangane offer kumagara maundu maya twina muthoni wa wanja tumoe muno ino Nairobi ri
niguo kuigua ni anja kunjita riu wenda njugire mitambo-ini nigetha ngorwo ati ndingikana ndeto iyo haya ningukunena namba ndingikunuha wa ithaka cia mani anjira geithia mso aiga ti ndunyu njeru no Kameme na mso ithaka no igua mso ni akena akenete biu enyogondete aiga ati engineer Tasha aiga ati waga guthie sapa kwa vijika ngao engineer Tasha ni aguthie engineer koguo replace me tondu riu ona kuria ndathi ndio uria security wise wambe uthi wike survey wona azoka na maego mothe ari ni ngaroka engineer no guthukia ndari undu agika ningi ndoke kiuma thani ya mucere ningi engineer no guthukia mundu ahora njira he Kamwana ni Jose kutoka Mukuyu geithiria John wa iria haha bypass Mukuyu gwiciria ni ageithika sana ageithio ni gitawa wa Dredi na itheka muno gitawa aiga gacuire kau ni akona gaka gako kuria Facebook kegaikare kahumbirio aroria kana no uthie gabirigitwo aya ukorwo na rasta igirite iria cia Chef Gathemba yarakinyiria inya ira no irakora iwe na inya no yakane hana ya mauthi ni njirega kuona horo cio online ngĩigua andũ angĩ makĩũria atĩ nĩkĩ wone na una mũconfuse na mama wange urenda kuga ciake nĩ pisi no arora kĩongo ũrĩa gĩcainĩte we ndĩrona biũ thuro ĩno nĩ ya mũndũ me no mundu amwirite ati na mutu hana wa thamaki ni atũcangĩte ni atũcangaga we andũ tiega gugu aroria kana no ithie birigito ya ĩno yakwa ri na kabeke njo tondu riu ĩno yakwa ndĩngĩbĩrĩka ĩngĩbĩrwo ri nĩ ngũthũka kani nĩ ngũingatwo kanitha atire bata wanĩke atire bata alafu no amenya I'm the role model of the youth in my church riu no imagine ingĩbĩra njuĩre we ndugukorwo wina mbica njega no ati mbica njega riu no nginya njikaende role model njikaende muthari tuthomere message igiri ku kwa live no tumenyithie uria mundu aingira ku live uguthio haria thini wa Facebook usearch Kameme FM official wathi hau ni ugukora Kamwana hau screen-ini yaku na ni ndana mundu gwitwo MC Jimmy wa Shege akoiga tu hamwe muno mitambo-ini kuma Ruiru ni ndona mundu gwitwo Tony akoiga ambia Kamwana weke kofia vizuri ni ndona Mugai wa matunda Shege wa Kino ni ndona mundu gwitwo KK wa Kirigiti akoiga geithia wa Jane ni ndona mundu gwitwo Murithi Newton New Action Feeds Githurai 45 ni ndona mundu gwitwo Franklin kama ukuma Githurai 45 Julie Mwangi akoiga athakirwo line by cute by Wajaro ndona Winnie Tez akoiga in Steve Made Junior akoiga Qatar listening ndona Gaitho Ben akoiga arenda rwimbo we ndona mundu gwitwo Windrose Weshe ni Weshe kana ni Weche akoiga ari tune from Kiambu ndona mundu gwitwo wa mwisho Kush Kuria akoiga rwa Wajaro please ya Wajaro shina demand na ndona mundu gwitwo Kinuthia Nelson na ndona actor kana content creator akoiga rumwe rwa mwari wa maitu ni Kanyugu Kaport. Asante mundu gwitwo James Kariuki namba yaku yambĩrĩirio na 0713 ĩkarigana na 507 no ikirio bonus ya ciringi 30,000 ni undu wa gutengera harĩ *710# onawe guthuka oro riu hata ukorwo ithaa rĩrĩ rĩngĩ no ukorwo wĩ thĩinĩ wa bonus ni undu wa kuingira harĩ *710#. Hey mama Nancy, nini inakufurahisha hivyo? Hizi vitu zitanimaliza. Wacha tu. Unaonea wapi? Mimi nilihama Katululu. Siku hizi niko digital. Hii simu inaitwa Neon Ultra. Na ndio mali natoa hizi comedy na pia nyimbo zangu za kanisa. Na picha je. Hey, nimepiga hadi nikaongeza wateja wangu online. Allah, si ule Tom wako alikuwa anatafuta kazi? Mwambie kuna Google search. Iko na kitu yenye inaitwa jobs near me. Hii ndio wanasema mwelekeo ni internet. Bas. Alafu pia Safaricom wanapatia na free bundles. Kwanza kila simu mpya inapata 1 GB free. Wow. Ukiweka Safaricom network. Alafu kila siku mimi upata 150 MB daily. Kama Katululu, ingia digital. Pata smartphone ya Neon Ultra au any 4G smartphone and join Safaricom today to get free data. Safaricom, for you.
Mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwige Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Tũrĩmbonyinĩ tatũinĩ kĩmwĩro nĩ andanate ona gwĩkanio mani wendo no mũthĩ ndĩna ũira ndĩro ndireka irĩtu kahoreri na ti gwĩtu mĩtugo yakwa nĩ mĩega na ĩno nĩ matua ũkaiyana ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre akandĩka kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkaiyana ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũmeri baidi wakwa kinyete handũ ngacira ndikenda rĩngĩ na gatutwa nĩ ngũtuĩka itimania wendo norire ndonire gaka wendo ũracokire wothe ndĩraigua nĩ kũhorera nĩ mangai-inĩ arĩ tha ũkaiyana ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gakandĩka kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkaiyana ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũberi baidi wakwa na kũhewa nake wakwa airĩtu anake wothe na ningĩ maũthĩ makwa wĩkenagĩre nĩmo ndũraga ndĩmenyereire ndikanage hinya wakwa ũnjetereire nĩ ngage permanent wakwa ũkaiyana ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gakandĩka kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkaiyana ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũberi baidi wakwa mbeca ndĩnacio kana nĩ rĩtwa ndĩnarĩo no ndirĩ ndona kairĩtu kĩaga nĩ gakũhikia akũrĩhanie ndanonĩra hau nĩ ũratuohera ũkaiyana ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gakandĩka kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkaiyana ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũberi nĩmo ndũraga ndĩmenyereire ndikanage hinya wakwa ũnjetereire ũkaiyana ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũberi baidi wakwa ũkaiyana ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre akandĩka kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia mũraigua na mũraigua ũyũ nĩwe watuĩka mũberi baidi wakwa nĩguo ũyũ nĩwe watuĩka mũberi baidi wakwa akandĩka kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia akandĩka kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwige asante sana na ngũmenyithia atĩ Credo Faster nĩ ĩragũteithia kũgũra credit ya raini o yothe na njĩra hũthũ mũno makĩria ũrabatara gwĩka no kũhihinya *264# na ũgũre credit ya Airtel, Safaricom kana Telcom harĩ namba yaku kana ya mũndũ ũngĩ ona angĩkorwo wĩna Fuliza. Oho rita rĩa mbere kũgũra credit kũgerera Credo Faster
uraheo 3% bonus. One kiuga wagura credit ya igana rimwe uguo ukaheo ciringi 3 cikaingira ciringi igana ria 3. Na riu ungigura credit kugerera Credo Pasta no huthure promo code ya Kameme no kurwo na mweke wa gukorwo gatagati ka andu eri aria maraheo ciringi 2,000 2000 bob oro muthenya. Wagura credit kugerera Credo Pasta no huthure promo code ya ritwa Kameme no kurwo na mweke wa gukorwo gatagati ka andu eri aria maraheo ciringi 2,000 o muthenya. Na to uguo tu mena weekly draw ya ciringi 100 hari mundu o wothe ugurite credit kugerera *264 hash. Ririkana ati ungikorwo nduri na mbeca M-Pesa-ini yaku no ulize airtime direct kugerera *264 hash. Kuingira thini wa thimu yaku *264 hash ugure credit ya Airtel, Safaricom kana Telcom ari namba yaku kana ya mundu ungi. Na enda kumenyithia ati oho rita ria mbere kugura credit kugerera Credo Pasta uraheo 3% bonus. Na riu ungigura credit kugerera Credo Pasta uhuthere promo code ritwa Kameme no korwo na mweke wa gukorwo gatagati ga andu eri aria marehotanira ciringi 2,000. Changamka na Credo Pasta, hinya *264 hash. Mwale wa maitu tiga gwitigira mona au tukinyite twirerete na thina kuma tuthukania akuria na ya ikumi noguo ngiana migua cemenjire kumatha uria na mbunyu tatu irio ni ngogo ya igwa ireragira ruku-ini neka kuigana iye na kuririkana thina twererirwo naguo matuigite na ndogo tariko ria tundio kasana Mozado Imaito wairi modire no tuko tamune koi Mako narito cia hengesa nire othoni Akiro thie na mbura yure imuride makinya Bare amukayo kabine munu mutu Gathe ateka maito athire seikena ke anoi Togetigwo na baba na mwale wa maito Gitigo gutiri ungiarutire ongiriko abana turubo yagia turaga kwangana kasana Ndorogu koronu gaga dore Kenya-ini baba kundete higire agambaga tanduthi mahitanirie na muthuri umwe wale wa itura muthuri ucio arenga thira kamere nduru inegene ndamĩtĩka kwari gĩcanjama baba kegothaga thuri gũtharia kĩũra ira wa ciro wa wake wothe rameketana tũgĩtigũrio wainĩ na mwarĩ wa maitũ gĩcagi kĩa ndũrĩka cia munĩko ũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩigĩrĩire igĩca kambĩni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia na thuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩakanethera baba witũ aũrũ atwarirwo thibitarĩ atekũiu
Hekima koine libote gyoka baba ndalio Ona ndale kilwa lekio gyogino Gazana Yalga Mugeria utonyaga ngoro ugathigithania na ndiwĩgĩthia na nĩhota kũmenya mũico kũrĩrĩka atĩa na nĩguo ũtũmaga ningwo nĩ tha ciaku na nĩguo ũtũmaga ngoro ĩgũcaĩre watigire ũyũ taete nũthithi mũkĩhana nacio ũtarĩ wĩcirio na kĩrĩa kũrugĩre kana thomithie ciana na ndakũhe wendo nĩguo iganĩre na ndakũhe wendo ũkĩiganagĩre abo kĩahikĩire mũndũ ũrĩ na mũtwe abo kĩahikĩire mũndũ ũrĩ mbia abo kĩahikĩire mũndũ ũrĩ wĩcirio twacemania ngonaga kĩrĩa wandigĩire twacemania ngonaga wandigire nĩkĩ Uchochezi, hiyo ni uchochezi. Ndio wiwe. Tusemanagia kaija komete mutaro. Atare uragia komete kerigo. Atare na nguo ona kana iratu. Emereire ona agethugumira. Emereire ona agethugumira. Wathũkia. Twarĩ nawe nĩ wamenyete ndinyuaga njohi na ti kũhonoka ndinyuaga thigara kana ngagucia bangi mwana wa Wanjirũ kamwana ndĩ mũtwe mwana wa Wanjirũ ndĩ mwĩmenyereri abo kĩahikĩire mũndũ ũrĩ na mũtwe abo kĩahikĩire mũndũ ũrĩ mbia abo kĩahikĩire mũndũ ũrĩ wĩcirio twacemania ngonaga kĩrĩa wandigĩire twacemania ngonaga wandigire nĩkĩ oi abo ekire mangai iguaga tũraga agũtukanagia na iretu itũra ategũthurania tuiretu tũnini nginya nyakĩnyua ndĩyũragia kaĩ ũmũthimagĩra wendo ndĩyũragia kaĩ atakũiganagia rĩrĩa twarĩ nawe nĩ wamenyete ndinyuaga njohi na ti kũhonoka ndinyuaga thigara kana ngagucia bangi mwana wa Wanjirũ ndĩ mwĩmenyereri mwana wa Wanjirũ kamwana ndĩ mũtwe abo kĩahikĩire mũndũ ũrĩ na mũtwe abo kĩahikĩire mũndũ ũrĩ mbia abo kĩahikĩire mũndũ ũrĩ wĩcirio twacemania ngonaga kĩrĩa wandigĩire twacemania ngonaga wandigire nĩkĩ we rĩrĩa twarĩ nawe nĩ wamenyete ndirĩ mũhanyanyi mwana wa Wanjirũ na ti kwaga matirio cia gwĩtetera nĩ ndakũranĩte nyondo no terĩ ĩngĩ nĩ ndakũranĩte thĩno kwĩ mũtino kĩahikĩire mũndũ ũrĩ na mũtwe abo kĩahikĩire mũndũ ũrĩ mbia
Kamoke ikiire mondole vesirio Pasamani angona gakire wadiye Pasamani angona wadire Eo nĩyo ĩtagwo jealousy. Mũndũ atigwo nĩ etikire nĩ atigwo. No ti kwajia kwejikompea na ma ex. Ti kwajia kwejikompea na ma ex. Kaya ndio kiondo kiroro na aone video mũndũ ũcio ba. Nani nani dunia gũtiga siria. No rĩu rĩ ũrakĩjikompea na ex nĩkĩ? Ũngĩtiga mũndũ ũmeke ate ũthiĩ ũkoe kaingana. Ucio nĩ mũndũ waturĩtwo biũ. Mũndũ akĩachwo atike. Ũmwĩre ũrĩa Jose Katumbi ndĩiguaga. Waregwo regeka. Yes. Nĩ mũru ũtũmaga mũnene ũtangĩmwena kana wake mũtu andari amere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete na kwendana gwitũ ndari kwarĩ mahĩbĩti waĩmbagĩria mũnyendi ũkambata mwĩrĩ ũkahũra kisi ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimagini ũrĩa kũngĩgua na ndari koro no tũtigane Ambisa yaku ĩrĩa wehete amenya nĩ wandigire aita maithori ndakũhe andureci ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩmegũkinya Jatana mweri-inĩ ira awendo witũ nawe onayo nduma korono yũrio no yuge yana kũigua we ũkĩnjĩra ndũkariga wendo waku ndari-inĩ wathũkirie kũrĩa kwega ũiguaga atĩa mũnyendi mũhĩmbanĩirie nocio ũrĩa wĩiguaga atĩa mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe na marĩa twaneka nawe Rosarini mwendwa ũrĩa kaĩ wa marorire ũkĩmona metũ Toraga mbica yaku ĩrĩa ndamenya nĩ wandigire maita maithori na kũhe andureci ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩmegũkinya Kumbuka mweni Sarina koro anyona no ũringwo nĩ tha mone ũrĩa ndahinyarire nĩgũgwĩciria mwendo korongoro ya munyũka ndamunya na njine njikare itarĩ koro gĩtũmi no nyende ũriganĩre Sarina koro anyona no ũringwo nĩ tha mone ũrĩa ndahinyarire nĩgũgwĩciria mwendo korongoro ya munyũka ndamunya na njine Karitare koro gĩtũmi no nyende ũriganĩre ndiratĩkia atĩ Rosa nĩ waikire ndiratĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũũ maĩ aciwina ndiretĩkia no atĩ biũ nĩguo Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ Thengiũ mũndũ gwĩtwo Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga nyina wa Mbũi kana mama wa Mbũi kuma kũrĩa Berlin Germany asante sana gũkũ nĩ gwa Kameme kayũka mũingĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ũcio ũrakunya ngita nake etagwo Kamwana wa Jeni Nokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya
*860 *377 hash. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwĩingĩ na kũmenyithia atĩ weekend ĩno ya Easter mwago ũrĩa gũkorwo Naivasha ndũhana mwago nĩ ũndũ nĩ ihinda rĩa Safari Rally Easter Edition na ithuĩ Kameme Kayuka mwĩingĩ na Kameme TV nĩ tũkũharĩrĩirie mũgithi mũnene mũno tũrakũrehera mũgithi wa WRC kũrĩa Heritage Resort Naivasha nĩ ũmũthĩ ũtukũ na mũgithi ũyũ gũkorwo ũkĩrũrũmio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane Joyce wa Mama Tony Young na mũndũ ũgwĩtwo Garuya Junior na kwĩna special appearance ya mũndũ ũgwĩtwo Baby Top Chef Gademba Goni wa Itagathaia Dennis na Tonyo wa Mbugua Men Simon Kata na kũingĩra mũgithi wa WRC nĩ ciringi 500 regular na VIP nĩ ciringi 1000 nĩ ũmũthĩ ũtukũ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Heritage Resort Naivasha ona mũndũ gwĩtwo Joel Musembe anjĩra maũndũ maharĩrĩirio kũharĩrio kũguoya mũikari wa Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie ũmũthĩ ũtukũ nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Heritage Resort Naivasha wĩyumĩrie na nĩgetha ũkundio mwago ũrĩa ũreheirwo nĩ Kameme Kayuka mwĩingĩ tũnyitanĩire na Kameme TV. Nĩ thaa thita na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ nĩ ĩrathamia mĩtambo ya marĩhi kuma *419 hash o kinya *476 hash. Marĩhi maya nĩ ma parking, thoko, igoti rĩa Kware na ithĩnjĩro. Kũrĩha hihinya *476 hash ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. Oho mũingĩ nĩ ũramenyithio atĩ kwĩna paybill njerũ nĩyo 4162022. Governor Dr. Kimani wa Matangi ni arakũrũmbũiya ithano kinya ithatũ. Wengo ne asimwe mbetamburo kidido cha kunenea nisekekeyuna ekotinda wengo ne asimwe mbetamburo kidido cha kunenea nisekekeyuna kidina keuza tina na umemezuko kabane kana tadinene na mwende nyumba kidina keuza tina na umemezuko kabane kana tadinene na mwende nyumba. Ekotinda wengo ne asimwe mbetamburo kitindo cha kunenea nizekeugeuna. Ekotinda wengo ne asimwe mbetamburo kitindo cha kunenea nizekeugeuna. Kitindo keuza tina na umemezuko kabane kana chotinda ne na mwende nyumba. Kitindo keuza tina na umemezuko kabane kana chotinda ne na mwende nyumba. Ekotinda wengo ne asimwe mbetamburo kidido cha kunenea nizekeugeuna. Ekotinda wengo ne asimwe mbetamburo kidindo cha kunenea nizekeugeuna. Kidindo keuza tina na umemezuko kabane kana jotinda ne na mwende nyumba. Kidindo keuza tina na umemezuko kabane kana jotinda ne na mwende nyumba.
mayeni Waziada watu wa Mazako nao kama Mazako Friday next pale Club Carlos Mazako Town. Tako zezea kizeki zingani nengo sile Itu mingili na inawadhi mazambi kimaka ete vina No tako zezea kizeki zingani nengo sile Itu mingili na inawadhi mazambi kimaka ete vina Wadhi nina tani zungidya Mazambi kima itu watanga zimare ndio nema basi jana madhethi meniwe Na guko ni gwa Kameme Zambe kiveki nazo ile sete lamba di mumino Kijwe kie milioni ne kumindese nala nako Zambe kiveki nazo ile sete lamba di mumino Kijwe kie milioni ne kumindese nala nako Wadi nina zadi zungidia Mazambe kima ito atanga zibari nyone mapasita na madhethi meniwe Nina zadi zungidia Mazambe kima ito atanga zibari nyone mapasita na madhethi meniwe